Menya na muire tu muthi. By Saturday ni murabanga uria uhiki ugwikwo. Gutira tu oro wa guika muraiga naki. No ahio hanyuka. Reke kwa kiune kagira ihatha nyumba. Reke gwire. Tha ici maundu ra maikaire. Gutira oro wa kuiga uranjiga njike ata njiruhe. He kuigwo kiigwo wone handu rathakirwo. Ate jama ikuire miaka 9-10. Yona kana mwanake igwo no muiritu. Kana muiretu ati akwiraga ati no ndirahoya ati ndieta uhe ihinda ria kuhoya Ngai tondu Ngai ni ndakurio rutha wakora mundu arahoya miaka 8 Ngai onake agica ati ukamuria uragia muiretu ati no urahoya ati no ndirahoya muthenya umwe na miaka 1000 hari Jesu hari Ngai no ya muthuriraria muiretu wake acoke gwake ni muiretu ta muthuri ta kamuthe Eni